Kone. Ndio nete. Oh, sasa nimejiona. Nimejiona. Yes. Yes, yes. Can see. Thank you. Thank you muno. Na karibuni sana. Muthenya wa umuthi. Na twi live. Tuko live. Ugo ugikorwo ni ukwenda ku make any comment. Tuko tukimithoma live. Na ndina rugano ndina ruo muthenya wa umuthi ngwenda tuthikiririe. Kunyitia ugeni wi hari uri. Andu aria mwi Kenya, andu aria mwi diaspora, kuria guothe muri. Thĩ yothe ya rũma, mko karibu sana gũkũ gwitu Taimo K YouTube channel, karibuni sana. Na nĩngĩkwĩraga angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte wĩtĩkĩre gũ-subscribe nĩgetha tũtwarane. Mko karibu sana. Tukorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rũrũ ndĩna ruo mũthenya wa ũmũthĩ. Wakĩingĩra nĩngwĩraga ũga-comment hau nĩgetha ngathoma comment yaku. Yes, Joyce Asanti, Jenjeri. Tumefika mapema leo. Yeah. Thank you so much. Mwe karibu muno. Na ndina guest wakwa haha nĩ ngwenda akorwo agĩtũgeithia na atwĩre marĩtwa make. Na atũgeithia na atwĩre marĩtwa make. Kuma hau nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere. So karibu sana my guest. Asante. Kamera yaku ngwĩciria nĩ ĩno. Okay. Thank you. Nĩngwenda ũgeithie eroreri itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Umere marĩtwa maku. Tũcoke tũthiĩ na mbere. Mwĩroreri, ũhoro waku? Ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. He marĩtwa njĩtagwo Ann kuma mwena wa Naikuru. Kuma mwena wa Naikuru. Kũrĩa Subukia. Subukia. Yes. Asante sana. Thank you muno Ann. Nĩ ũndũ wa gwĩkinya gũkũ gwitũ. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwaku. Na niĩ tondũ nĩ ũkũndarĩrio hanini nĩ ngwenda mwĩroreri aikare hau na athikĩrĩrie. Tondũ nĩ agũkorwo akĩruta maũndũ maingĩ mũno. Jane Kamau, asante sana. Uri okuo wega Simon na Mwathani. Niĩ ndĩrĩ okuo wega na Mwathani. Jane Kamau, karibu sana. Jambi Lucy tuned. Thank you so much Jambi Lucy. Na nĩ nyendaga kuga atĩ tũgĩthiaga na mbere maũndũ marĩa magũthi kwario haha ti mũrũgamo wakwa na ti mũrũgamo wa platform ici citũ. Andũ arĩa mwĩ YouTube, andũ arĩa mwĩ Facebook, maũndũ marĩa makwario haha nĩ mũrũgamo wa guest, my guest. Na itanathiĩ mũno kana tũtanambĩrĩria rũgano, nĩ wĩtĩkĩre ngwenderie broti iria ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti iria ndĩnacio kũrĩa mwena wa Matu handũ twĩtaga Kithioko. Broti cia ciringi 130, broti cia 50 by 100, na ndĩrakwĩrire cihutĩtie barabara. Ndĩrakwenderia ciringi 130 mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash, na mũndũ ũrĩa ũkũgũra na installment tũgũkwenderia 150. Wĩigĩrĩre deposit ya 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Bei ĩyo ndakũgwetera nĩ hamwe na title. Kũndũ kũrĩa gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna aikari, na nĩ wakĩigua mũgũnda ũcio ũhutĩtie barabara. Ciringi 130 peke yake ugakorwo wina broti yaku ya ciringi 150. Nĩngũkorwo ngĩkwĩra ũhoro makĩria, ugakorwo wina broti yaku ya 50 by 100. Na broti ici ciina ready title deed. Na ũngĩkĩenda kũmenya ũhoro makĩria no ũhũre namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909, 0715 99 9909, kana ona niĩ no ũhũre na 0724 33 3313. Wahũra namba icio cierĩ, kĩũria o gĩothe wĩnakĩo nĩ ũgũcokerio. Wenda broti, wahũra namba icio ũgũkorwo wĩ mũciĩ. Rĩu reke njoke mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha rĩu tũgũthikĩrĩrie wega, tũkũmenye wega. Wanjĩra umĩte Naikuru? Nyumĩte mwena wa Naikuru. Gũciarwo nĩkuo njereirwo Naikuru Subukia. Subukia? Okay. Kũu nĩkuo njereirwo nĩ aciari akwa, nĩ mũciari wakwa. Okay. Ngarerwo nĩ guka na cũcũ. Okay. Ndaciarirwo kũrĩa Subukia nĩ mami witũ riko-inĩ. Niĩ ndamũkorire hau riko-inĩ rĩa cũcũ na guka. Okay. Ndaciarwo naciarwo tũrĩ mwanake na mũirĩtu.
Okay. Ngĩkora mamu nĩ disabled na nĩkĩo gĩatũmire tũrererwo riko rĩu rĩa cũcũ na guka, so mamu ndahikire. Disabled, what do you mean? Mamito nĩ mũkuhĩ ũguo gũkũ, so Ngai nĩ amũrathimire na ciana 2. Okay. Rĩu kũu nĩkuo ndereirwo. Okay. Nginya ngĩthoma kuma kĩrathi kĩa mbere nginya gĩa 8. Na nderetwo nĩ cũcũ na guka na mami. Okay. Yeah. Tũthiĩ tu na mbere. Okay. Rĩu gũciarĩrwo kũu rĩu thutha ũcio ngĩkĩrerwo na mathĩna maingĩ tondũ mami tũnona hau riko-inĩ na ndarĩ wĩra arutaga ũguo. Sound iko chini nĩguo ndererwo nĩ ũkorora. Na wĩra ndarutaga. Rĩu guka nĩwe watũteithagĩrĩria, nĩwe wathiaga akarĩma mĩgũnda, na ina mĩgũnda mĩingĩ ũguo athiaga akarĩma mbembe, akendia igatũthomithia. Rĩu twĩ class 5 mũtino mũru guka agĩkua, tũgĩtigwo ni na my brother na mami na cũcũ. So mũtũrĩre nĩ wambiri gũcenjeria hau kũndũ nginya cũcũ ageria nginya kwendia indo cikarema, rĩngĩ agatua makorobia ũguo, ageri kũmarinda, yani mũtũrĩre ũgĩcenjia nginya kũndũ ndaingĩrĩire kũruta biacara na moko makwa ndikaĩtuka mĩaka 15, mĩaka mĩnini mũno class 5. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ biacara ĩrĩkũ kũruta? Kũu mũgũnda kwarĩ na igwa na kwarĩ na makorobia. Okay. Rĩu ndĩ ndathiaga ngatua, ngarinda, ngathi cukuru, nginya ciana nĩ ciamenyete thaa cia ranji ciagĩraga makorobia bagi-inĩ yakwa, ngamenderia ciringi 5, okorwo nĩ kĩgwa ngatinangia ciringi. Niĩ benjũ ndiagaga, cũcũ aga nyeni ndiagaga kũmũgũrĩra. Rĩu niĩ Ngai nĩ andeithirie ngĩambia ũhoro wa tũbiacara ũguo, nginya kũndũ uniform ingĩumanire nĩ ndahotaga gwĩkĩra gĩcibaũ gĩa thutha ngethomera. No ndakinya 8 ndiendereire, hau niho gĩthomo gĩakwa gĩakinyĩire na ngĩcoka ngiuma hau. Tũrĩ o mũciĩ ndũĩ mwana nĩ akĩragwo gĩra maĩ, thiĩ mũtitũ na ngũ, ĩko rĩu nĩ ndarutaga mawĩra ta ciana iria ingĩ. Rĩu mũthenya wa mĩthenya nĩ ndathire kuna ngũ mũtitũ. Kũrĩa mũthiaga kuna? Kũu nĩ mũtitũ-inĩ twathiaga kuna, twanyitanaga ciana nyingĩ tũgathiĩ kuna ngũ mũtitũ mũthenya wa Saturday. Okay. O weekend no nginya tũgĩathire kuna ngũ mũtitũ. Rĩu hau nĩ ndakoretwo ndarĩkia 8 na bado no twetanaga tũgathiĩ kuna. Mũthenya ũmwe nĩ ndanyitirwo nĩ mũtino, nĩ kũurĩte mbura nene mũno na tũkĩnyitana tũgĩthi kuna ngũ mũtitũ after KCPE. Rĩu ndathi kuna nĩ twacemania, he mũndũ watũkorire tondũ tweranire no tũhambire igũrũ wa mĩtĩ nĩgetha tũtinie ngũ icio cikĩgũaga thĩ, tũtinangie nĩgetha cikorwo ci nyũmũ tũtigagĩkue ngũ njigũ tũinũkie. Rĩu nĩ twahambire igũrũ wa mĩtĩ na nĩho mũndũ ũngĩ aumire na kũu rũgongo agĩũka. Rĩu ciana theri? Twĩ ciana theri tũrĩ 5, kĩmwana kĩmwe na airĩtu 4. Rĩu twahambĩte ithuothe mĩtĩ igũrũ. No erĩ marĩ o ta harĩa mbere, arĩa erĩ makĩnyitana, matinia igũrũ wa mĩtĩ aya angĩ nao magatinia thĩ. Matema kĩthango gĩkĩ gima nakĩo kũrĩ na wa gũtinangia. Rĩu mũndũ ũyũ okire na plan agĩtũri, kwĩ andũ moka na gũkũ rũgongo mauma mbere yakwa? Aca. Kwĩna andũ muona na gũkũ? Aca. Sawa. Akĩambi gũtinia mĩthanju, akĩũnũraga ndigi, akĩgũithagia mĩthanju thĩ. Mũndũ ũcio rĩu oka hau mbere witũ, ambi gũtinangia mĩthanju ĩno ici cionũragwo ndigi. Mĩthanju ĩrĩa yũnũragwo ndigi he mĩtĩ fulani ĩkoragwo mũtitũ, ũngĩaga mũkanda ona mũndũ nĩ onũraga ngothi icio ũkoha nacio ngũ. Rĩu atimbiri gũtinia thanju icio akĩũnũraga ngothi irĩkũ? Ithuĩ tũtiagĩire meciria atĩ, tondũ tene ona gũtirarĩ na mĩtugo atĩ no wĩcirie mũndũ no oke mũkora kana kĩ. Andũ othe metiganĩrĩte na kũhe andũ gĩtĩo, andũ agima nĩ twamahete gĩtĩo mũno, so nĩ tuonaga ona twĩna security njega. Ithuĩ tũkĩenderea kuna ngũ citũ, hĩndĩ ĩyo ndĩ mũtĩ igũrũ. No ndũkariganĩrwo niĩ haha ndokaga nĩ ndekĩraga nguo nene mũno tondũ no igua nginya nguo nĩ gũteithio. Rĩu tata witũ me taũni nĩ megũka na nguo mahetwo kũu taũni-inĩ, ngareherwo ngekĩra. So niĩ ndarĩ mũtĩ igũrũ no ndarĩ na thikati nene, rĩu no nĩ ndatinirie ngũ na ngĩgũithagia thĩ. Rĩu mũndũ ũcio nĩ okire o rĩmwe na mĩthanju ĩyo ya white, akĩamba agĩthitũra arĩa marĩ mbere witũ makĩũra, akĩmoria, inyuĩ nĩkĩ mũreka hau? Akĩambi kũmathitũra makĩũra. Nao kĩmwana gĩkĩ arĩ mũtĩ igũrũ gĩikĩrio kĩmũthanju. Na niĩ rĩrĩa ndonire ũguo nĩguo areka, tondũ nĩ ndamũkuhĩrĩirie nĩ ndarĩ mũtĩ-inĩ wa mbere niĩ ngĩonera kũrathi. Niĩ ngĩambia gũcuka pole pole. Nakĩo kĩmũndũ gĩkĩnginyĩra na mĩthanju gĩkĩhũra gĩkĩnjukia thĩ.
o hĩndĩ ndĩratimũka kũra ihenya rĩ akĩranga skati ĩrĩa na kĩo kĩmwana kumbe nĩ maumire tene na arĩa nĩ mathire ihenya na kũrĩa makiugaga mbu rĩu kamũira mauge nĩ kumĩra tondũ nĩ ka distance kumĩra na kũrĩa thutha na kũrĩa kwĩna mĩcina andũ mararĩma mũtitũ-inĩ rĩ rĩu ti mĩgũnda ĩheanagwo mũtitũ-inĩ rĩu kũrĩ andũ marĩmaga kũu ũguo rĩu nĩkuo ciana icio ciateng'erire gwĩtana na kana mĩciĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩu kabla makinyĩte rĩ mũndũ ũcio nĩ anirĩpire na ndiahotire rĩu anirĩpu ngiumĩra ũguo kahora tondũ nĩ ndaugire mbu mũno na nĩ anjohete kanua nĩ ahumbĩrĩte kanua na gĩburana ngiumĩra ũguo kahora rĩ nĩ ndacemanirie na ciana ici na mũthuri wĩna banga magĩũka na mũtumia ũngĩ magĩũka na he kĩwerũ kĩarĩ hau ngĩmona ta hau magĩũka na nĩ ngĩambi kumĩra o kahora rĩu rĩrĩa twakinyire hau ũguo nĩ manjũririe mũndũ ũcio rĩ harĩ ũru agwĩka ĩhĩ no kũhũrwo hũrĩtwo mũno tene nĩ kwarĩ kĩrĩa ũngĩrire mũndũ atĩ nĩ warĩpwo yani nona heshima ĩrĩa ĩrarĩ ho tene mwana ndangĩraririe kiugo kĩũru kana kiugo ũrĩa niĩ ndareretwo hau mũciĩ he kiugo gĩtangĩaumire kanua gakwa until now ũgũrũ ndwamerire ũrĩa gwathi na ndiamerire ni ndamenye kũhũrwo ndahũrwo no ta mũndũ mũkĩgu ta mwana mũkĩgu kaba njugaga ko nĩ ndaugire at least maũndũ mangĩ matingĩani happenire no nĩ ndakirire o ta mwana mũkĩgu niĩ ngĩgĩkira thutha wa gũikara nĩguo ndacokire gũkorwo nĩ maũndũ mangĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaumĩrire rĩu ndamwĩra gũtirĩ ũndũ anjĩka tũthire mũtitũ tũkĩoha hamwe na mũthuri ũyũ na mũtumia magĩtwĩra tuoe ngũ icio citũ tũrute haha werũ-inĩ tũciohere ho tũinũke na kĩrĩa mũndũ enakĩo mũndũ ũcio ndageciri gũcoka nĩguo twekire tũkĩoha indo ngũ citũ na tũkiumĩra rĩu gate Simon ndathiaga kahora biũ nĩ no nĩ ndĩre pretend nĩ kũhũrwo na thanju iria kũnũraga ona ndorio ndarũgamire na kuga nĩ kũhũrwo na niĩ tũkiumĩra kahora ngĩthiĩ rĩu twĩ hau werũ-inĩ tuoha ngũ rĩ tũgĩharũrũka kahora nginya mũciĩ twakinyaga kahũa-inĩ rĩu tũgĩkinya kahũa-inĩ rĩ niĩ ndiaririe nginya mũciĩ no nĩ ndamerire nĩ tũcuhũrirwo nĩ mũkora kũu mũtitũ na ndahũrwo mũno na mũtwe nĩ ũrandĩa na nĩ hũrirwo thanju mũno rekei nyambe ndĩthambe njike atĩa ngome aya ngĩũrio nĩ ũkũrĩa ngiuga nĩ ngũrĩa ngĩrĩa kĩrĩa kĩarĩ kĩruge nĩ cũcũ na ngĩrĩa na ngĩthi toro gũthi toro ngĩkoma nĩ maumire riko magĩũka nyũmba nene ngĩtwo nĩ wĩiguire wega ngĩmera rĩu ndirĩ mũru no nĩ ndĩrahoreria nguraro iria nguraririo o haha o kahora na cumbĩ na niĩ ndietindire ngĩmera maũndũ maingĩ no Simon thutha wa gũikara kwa ihinda rĩ musimu wa mboco rĩ ndumĩre ta mĩeri 3 kana 4 hau ũguo mboco nĩcio ciarĩ riko rĩu hĩndĩ ciothe cũcũ akĩhagĩra mboco rĩ niĩ mareke ngwĩre Simon ngaira ngoro ngarigwo nĩkĩ mboco na niĩ nĩ ndĩya mboco wega biũ na ngima ngĩrigwo nĩkĩ kĩathi na mbere aya o rĩmwe ngĩthi gwĩ tata witũ hau ũguo ngĩmwĩra niĩ ndĩrarĩa mboco no cũcũ nĩambĩte akamwĩra atĩ ndĩrarĩa mboco atĩ ngarega gũcirĩa atĩ ndona mboco ngatahĩka makĩrigwo kaĩ ndĩna nda tata witũ ũngĩ waikaraga taũni-inĩ agĩũka akĩnjũria agĩũka riko gwa cũcũ akĩũria kwana mũgĩikarĩte atakĩheo rũgano rĩu ũrĩa mwana agĩkinyaga mũciĩ akambia gũkĩheo rũgano rwa mũciĩ ũrĩa gũgĩtũraga agĩkĩrwo gũkũ no hana wĩna gathĩna ũguo no tũrenda gũkamenya arona irio riko rĩngĩ agatahĩka na ti kũritũha nĩkĩ ndona atunguhĩte haya niĩ ngĩmatiga hau ngĩthi gwa tata ngĩra tata ũrĩa kũracenswo ndĩna nda kĩkĩ akĩnjĩra no nĩ tũthi thibitarĩ handũ ha tũtinde tũkĩtambĩrĩra maũndũ ithuĩ na tata tũgĩthi thibitarĩ ngĩthimwo gwĩtuĩka ndĩna nda rĩrĩa gwatuĩkire ndĩna nda nĩ ndaigua guoya nginya mũno kũinũka rĩu o rĩmwe tata akĩnjĩra atĩrĩ megũitĩka matirĩ muoyi we nĩ tũinũke nĩ tũkũigua ũrĩa cũcũ ekuga niĩ na tũgĩthiĩ tũkĩmakora ndũĩ agĩkinyire mũthenya ũcio ngĩmakora maikarĩte riko ũrĩa andũ maikaraga tene mwena ũcio mwena ũyũ ũguo na riko rĩtikĩrĩ gatagatĩ ngĩrwo na nĩ weka wega mũno nĩ gũka karanga nyeni irĩkũ karanga nyeni ici nĩ ngĩambi gũkaranga nyeni nake tata rĩ ũyũ tũkituma nake thibitarĩ ithĩti akĩre cũcũ ũrĩa gũkĩhana we tata wĩ hau ũyũ gũgĩũkĩte rĩ reke ataiguĩte atĩrĩrĩ ndĩna nda akĩũria mami ũgũtũra ũreragĩra ciana riko rĩrĩ magacoka magaciarĩra ciana haha tũtingĩtĩkĩra makĩambia kũruta bunjo hau niĩ nani no igore nyeni ngũkarangaga ngĩthi ngĩgĩra maĩ ma mbere ngĩitĩrĩra nyeni-inĩ haya ngĩgĩra rĩa kerĩ
ndathire Saimo riria mami makwanegenirwo hau riko gugituika cucu ni ambia ni ndambi guciarira hau na mami araturereire hau riu cucu ndekua mirigo ingi aya ni mambia kunegena ni ndaumire Saimo na nguo iria ciari mwiri riria ndonire maithori ma mami akirwo atiriri ni umwe mugunda uria watigire waheo ni guka atanakua ri mugunda uria riu baba wanyu riu mami mugunda uria waheirwo uthi wikare ha hau na ciana ciaku kuma hau mucie nginya haria mam abati guko agikara ni ciringi 20 ni distant ya ciringi 20 na ngari akirwo athi hau na ciana ciake na hindi o Saimo nyumba iyo ri ni kugwa gukakite ni kugwa yagwa niguo mami ambirie kurira ni ndaimire Saimo na nguo iria ciari mwiri ngithi guikara tauni Subukia tauni na kuria thutha wa thoko ngiambia gukomaga kuu riu ndathie muthenya ucio tondu kwari kahwaini ri ni kwari kirabu kiahinguritwo 24 hours kiari ngumo muno hau na ni handu ruwi-ini aria moi hau ndararire kirabu-ini kiu nja ndugamite hau ngitinikira kahiga hau ngithagia thaa 7 niguo ndacokire gugikia gugithereruka ngithi hau ruwi-ini ngithamba na ngithamba moko na ngithamba uthio ngithie riu movie-ini na hau Subukia town na kuria thoko-ini ni kuri movie cikoci nyingi hau niho ndathire ngicamania na airitu atatu na tukiambi kwarangi nao ni mekaga friend na ihenya tukiambi kwari nao niguo makinjirire uka riu niguo manyonirie uria guikaragwo tauni-ini yo thutha wa thiko ithatu riu ndathi riu ni tondu wa kurakara Saimo ndirarora haria mami ndari na nyumba njega ni manegena neno ni nda na riu hindi yo nie ndari ni ndiramenya thiini wakwa ni akuripwo ona ndiatindire ngimera maundu maingi ni kuma ndaumire Saimo ngiura ni tondu wa kuona maithori ma mami riu ndathie ndorura na kuu tauni riu hindi yo airitu ni manyonia uria mundu aikaraga kuu riu ukorwo ni irio ciarugwo riu kuria wakinyonia uria irio citagirirwo ndoo mukoya mukaria okorwo ni matunda ri mugathie kuu thoko mukarogota maria mateo ni mukuheo no kimenye street ti huthu tondu nginya mwihitukiri acokora ciothe iroka igakoma na inyui nona yani yari maisha moru Saimo ndirikanaga muthenya umwe ndio kuu tondu nginya ni twathia tukahoya ringi video ya hingo tugakoma kuu riu ni gwakinyire handu nginya acio makendaga gutuhuthira no riu aria video riu muthenya umwe muiritu akinjira aca tutigucoka gukoma hau tuthie riu nakio akuhuthira ukona matirenda ningi mutinde mugithie hau riu he handu matengete makaraga makunia yani handu gakona-ini ino ni nduka na ino ni nduka ukona ni maiga makotoni hau na matu riu hau niho twakomaga thutha wa ihinda Saimo ndirakwa muthenya umwe ma twabamirwo ni ngiripwo mwana uria agikwira nda na ni haria ndeiguirire Saimo ri ndeiguirire thibitari ya Subukia ndigitanda Saimo mwana wakwa nginya akuite ndipitwo agakwira nda hau niho ndeiguirire ndeigua kawari kiari kiundu kihana atia kiari noigwa ti umwe kana eri na kwari thaa icio guti ati ni mundu arathia agacoka ni thaa icio mari ingi biu hau macokora mangi maumite na ikuru magoka riu kuu kambi na mari manene mari riu anaki agima ta agima uguo no ici ingi ciari o ciana riu ona mutiatinda mugika ati mukimaka niyo no riu aya mamwethereirio mamurehere no maramuhuthira nona riu finally ni ndia ndaiguire gitanda gia thibitari ri mwana ni ndarutirwo mukuo ndarutwo mwana mukuo ni ndoririo namba kandi na namba kana ngiuria atiriri uikaraga guku street ngimera cani ni ndigwitu kwanyu ni kukuna iko gutuhe namba ya kwanyu ni ngiheana ndaheana ri mama akihurirwo thimu na akioya akirwo hahe muiritu wanyu guku thibitari na muke mumuone niguo mokire mami tata na riu mayanko moka ri makorire magorire kuu hunyukite hana uru biu ona matiamenyaga wega kana nie tondu uria ndahuanaga noigwa nginya makinjira na turatinda tugwetha kaura ikaraga ha tondu ni mami ni okite ati thabari cigana na kunjetha no ndanyonire tondu kuria twaikaraga ona ndona yo ngiokire ndungiamenyire no uria ndahuanaga na kuria twakomaga twari ahunyuku biu tondu na maguta nduri ona makwihaka riu niguo nderirwo riu ni njoywo njokio na mucie
kuu gwa cũcũ na ni ngĩũria mami mari wa njoki kũu nĩkĩ tũthiĩ gwitũ kũrĩa twerirwo twĩke atĩa tũthiĩ akĩnjĩra ca nĩ tũcoke gwa cũcũ tũgĩgĩcoka thutha wa wiki 2 rĩ ndacoka gwa cũcũ rĩ ũmenye hĩndĩ ĩyo kũhiũhĩrio rĩ na kwarĩ ng'aragu ma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tũtue thabai nĩguo arakurugucanio mũkurugucio ũrĩa wa tene nĩguo twarĩaga wa gĩtheri nĩguo rĩu ndĩrarĩa niĩ thutha wa wiki 2 gũgĩũka mũthuri gũgĩkuo neighbor itũ neighbor agĩkua akua rĩ no igua ndĩ haha wiki 2 akua rĩ nĩguo kire mũthuri warĩ family friend na akĩheo rũgano ũrĩa ndĩragereire nĩ my mom erwo rĩ augire atĩrĩrĩ nĩ ngũthi na mwana ũyũ Naivasha ndĩmwandĩkithi wĩra kwa mĩciri na ndegũbatara gĩbandĩ na tondũ nĩ mũnene na nĩ aratwĩkire mũtumia rĩ nĩ arute wĩra tene Saimo either ũthiĩ maid kana ũhike maũndũ mararĩ maigana kahinda kararĩ ho mwana arathia arĩkia 8 waĩ na bahati mũno gĩthoma secondary either ũthiĩ maid kana ũhike rĩu niĩ ndakĩrirwo nĩ ngũka wĩra Naivasha na tũthi na family friend yo mũthuri kũu kwakuĩtwo rĩ arĩ wa kũu na hau nĩho ndokĩire mwena wa Naivasha na hĩndĩ ĩyo rĩ ngũka na hitho cũcũ ndakamenye ngĩthi ngĩrara gwa tatawe wa family friend ũyũ andũngire na gabaithikiri haha stage harĩ buthi nyingĩ ona thimũ gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo buthi ciarĩhagwo ciringi 5 niĩ ngĩkĩra buthi na ngĩhũra na akĩngĩra andwarire kĩhoto handũ aikaraga niĩ nĩ ndakorire nyũmba njare katoni mwena ũrĩa ni na ningĩara ciakwa mwena ũyũ tondũ mũraikara nyũmba ĩmwe rĩu ndathire kũrĩa niĩ andwarire rĩ no igua nĩ wĩra andehe na niĩ ndiũĩ mũndũ ũngĩ we nĩwe ndabuata ndakorire arĩte katoni ciake hau ni na ni rĩu kahwainĩ kau rĩ agĩũka ngĩmwĩra aumĩra wĩra anjiga nyũmba na acoka wĩra akĩndiga kũu akĩnjĩra koguo nĩ ngũka kĩhĩa tene karĩ tondũ mĩrĩ wĩra thenya cio tukũ rĩ nĩ ndamwĩrire akĩnjĩra rĩu ũkuona atĩ nĩ gũkoma hangĩ mwĩra sa koguo akĩnjĩra koguo tũgĩmĩre haha bara twethiĩ nduka niĩ ngĩkĩhorera hau thutha wa ihinda rĩ ngĩnina mweri wa mbere mweri wa kerĩ niĩ ndirĩ wĩra ndandĩkithirio Saimo ndana gũtirĩ wĩra ndĩrandĩkithio rĩ mũthenya ũmwe niĩ ngĩũkĩra ngĩmwĩra rĩu tondũ wĩra ndũroneka na ndũranyandĩkithia rĩ ũrona atĩ ni ndũreke njoke na mũciĩ akĩnjĩra rĩu ũgũcoka na mũciĩ tereke njarie na mami njigua ũrĩa kuga aiga wĩinũke nowe no wega rĩu nĩguo amba njĩra ona ũrainũka nĩkĩ ndũikare o hana ndikĩrĩ na mũtumia ũroka gũkũria ngĩmwĩra batiĩ kũinũka nĩgetha menye ũrĩa ngwĩka tondũ rĩu ndikara haha nĩ mahinda ndĩrate na ndĩ gwaku aca reke nyinũke na mũciĩ rĩrĩa anjĩre kethi wĩra ndoimĩra nĩ tũgũka kwaranĩria niĩ na agĩthiĩ na niĩ ngiuma ngĩhinga nyũmba ndarĩki mawĩra ma nyũmba na ngiumĩra na barangi haha Naivasha nĩ harĩ handũ hekorwo na reri ĩthiĩte ũguo na kũu kwa Ndaramĩya ndabuatire ũguo ngĩthiĩ na magũrũ kahora ngĩthiĩ kahora ngĩciragia ngĩthugundaga ũrĩa ingĩka kana ũrĩa ingĩcenjia mũtũrĩre wa gwitũ niĩ Saimo ndĩ hau bara-inĩ ndecirie reke nyambe thi njigue point ya nakũrĩa njoke njari na mami na thimũ njigue ahead haya niĩ tondũ ndabangĩte okorwo nĩ mekũndekereria nĩ gwetha maid gũthiĩ maid niĩ ndacoka na nyũmba rĩ kahwainĩ rĩ nake akiumĩra ndoya thimũ ngĩoya thimũ ngĩmwĩra nĩ ngwenda kwaria na mami kana we nĩ maranĩirie nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ twaririe na mami amba oe thimũ wĩigua ũrĩa anjĩrire wone kana nĩ wega ngĩoya thimũ ngĩmũria mami kũhana atĩ ũtirĩ ũru wĩra nĩ wagire na ndenda kũinũka akĩnjũria ũrainũka kũ ngĩmwĩra ngũkĩinũka kũ rĩu nĩ ngũikara kwa mũthuri ũyũ na niĩ ndirĩ wĩra niĩ ndingĩikara makĩria wa thikũ icio njikarĩte na wĩra gũtirĩ niĩ ndenda kũinũka akĩnjũria akĩinũka kũ ikara kũu wethe ũrĩa ũgwĩka ikara nake nĩ ndĩmwarĩirie ikarai nake nĩ ndĩmwarĩirie ta nĩ akwĩrĩra ndĩmwĩrire haya ngĩrenga thimũ ngĩmwĩra tondũ mwaririe atĩa na mũkũrũ anjirie tondũ ndikĩrĩ na niĩ rĩ hakwa rĩ ndĩratuire itua atĩrĩrĩ tondũ ndirĩ na mũtumia rĩ na ta rĩu thaici ndũratuĩkire mũtumia ndũraciarire rĩu we wĩ mũtumia ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũhika tondũ ndirĩ na mũtumia rĩ wehika ngĩmwĩra rĩu rĩ ndahika atĩa ndikũhika niĩ reke niĩ ndĩ wĩra ndĩrokĩte kũruta na rĩu akĩnjũria atĩrĩ rĩu tondũ nĩ ũrathiĩ kũ kũu mũranegena mũrarumanagio hau
ehe we ikatiriri ti utinda ugicoka kure na mami ni ahete rutha reke nguhiki guikare ku mamu wanyu ni amuhete rutha mami ni amuheire rutha ngimwira mami ni mwaririe ni etikirire ni wokwirire ogwo haya ni nani ri reke ndicirie horo uyu he thiku imwe kana igiri menye uria kana horo ni mwega riu niguo ni ndecirie ati ngiona riu ino ni meidi o ni muthuri na ni manenge twikire mutumia tondu manjiraga riu to ni uciarire ri we mutumia na tondu ndari ri ngiona nani handu hanjoke hare mucii ri kure gwa cucu na nyumba mami ndari riu handu ha kuinuka kireke ngihike no igwa rutha roima kuri u kwi mami ngikiuga hati na thina ni ngihika uguo na tukiambia guikarania muthenya watwarire na tugicira riu thutha wa thiku igiri ngimwira ni ndetikira ri niguo ndarurire katoni ciakwa gitukania na ciake tukiambia guikara ta muthuri na mutumia tugigiikara thutha wa ihinda ri ni ndakorwo na challenges cia muturire tondu riu ni twambia guikara ta muthuri na mutumia kai gikeno kia muthuri na mutumia niki iti guikara haria mugikene ni turi ha weekend-ini ri ndakura Saimo handu horia mundu enjoyaga muthuri ni ni ku breedaga non stop ni ndani mwaka wa mbere wa keri wa gatatu ndathi nake no nginya breed ndathi nake na ti atari munene ningi ngarigwo niki kirathi na mbere ndamuria muthenya umwe ngimuria atiri how comes kari ki githina giki ni nani hakiri ciakwa ngimuria atiri kani undu mwana ndirarutirwe mukuo kihinda kiu kia miaka iyo ya thutha hihi nyungu yakwa igithuka he mbia ai thi thibitari thondekwo ngioneka ni nguhona ngagithie thibitari hau district ya Naivasha ngithondekwo ndiahonaga Saimo o ndathi thibitari no ndawa ndiranywa na ndirahona mbica ngahurwo ndiri handu riu nginya ni ndakinyita handu ngarigo ikaike githukitio na tondu we ni ari na atumia hau mbere ri akinjira muthenya umwe atiriri kahwaini na tondu we tiwe wa mbere na ndona uringi ri ndiraturaga nao o haha ri ni hikiti wa mbere na wa keri na ni ndiri ndona u ona ni tumikia maume guku gwakwa ni ciana magire gitumi kia maume mathie mutumia wa mbere kiria gikara miaka 3 agithia atari mwana akiuma guku to ni agaki mwana wa keri agiuka ngihikia aumire no tondu o tocio kuga kiugo mwana akiaga koguo uhoro wa kubreed ni ndiri ndona uguo no agathina wina gungimwira tondu thibitari gutire thina ri thina ungikorwo roimako akinjira ni ndiui na ni tukiambiriria riu guikaraga o uguo ni turaikara no tutirakena niguo njirire thutha wa ihinda reke twambe twihe ihinda tuikare tuone waga gukorwo ihinda-ini riri twi nawe ri tunyone kani uri ikoragwo na githina giki ni itakomete nake ndikura ona ndi sawa fiu na ngaikarwo na mieri iri ona 3 ndiri handu no hindi iragacoka ni thina ucio wacokaga ni ndamwirire cani riu ri haha ndiramenya niki kirathi na mbere akinjira koguo reke nguinuki na mucii kuria gwitu ti gwitu kwao twathi ndaikara kwao ri okay before thiete kwao ni anjirire atiriri na nie no nyende twarie undu ungiaga ngimuria uriku ndireciria atiriri ni ndikuhikia mutumia ungi anga wa kana anga wa gatano ndatuitua atiriri na tondu wi munini muno ri ndatuitua atiriri tukwariria haha na ndeto ici thirire ha na ndukanareke mundu wanja akamenya ona ingi Saimo thaa ici niguo mekumenya uhoro uria uri wama ati ni twaikarire thi akinjia tondu we ciana ni mandagiaga ri thie ndimwethere ciana nanja ni ekurera angikorwo ni ngugia nda na ndigakorwo na complicated yo yothe we ni etikirite ngie ciana nanja ngamwethera akarera agathii na mundu rume ungi exactly riu niguo aheire rutha riu niruo rutha ruria aheire tondu anjirire we ni aremwo na nima ni ageretie nginya atumia eri 3 na ni kuremete akinjira riu tondu ni ndi munini na ningwetikira guikara mucii ndimwethere ciana ni ekurera na nie Saimo ni andwarire nginya kwao na ngianjia guikara ni andigire gicagi kiu na we agithi mwena wa Naroko nyumba itu tukiamba tukihinga guku Naivasha na twahinga we nyanjirie amba guthie makara-ini Naroko ngimwira ni sawa wethe miaramano na ni ngithi kwao ndaikaikara ri ngikara kuu na mamu wao tukirimaga kuu mutitu riu india kwa kuu kwina migunda heanagwo minoru muno murimaga mbembe na mboco muingatagwo kuu ni miti ya neneha
Rĩu nĩ ndakĩthie ngarĩma na mamu wao, tũkainũkia waru, tũkainũkia minji, nĩ kũndũ kwega biũ. Caimo hau niĩ ndĩ harakati-inĩ nĩ ndonire mũndũ, na mũndũ ũcio ndarĩ na bamĩrĩ. Rĩu werwo wethe? Rĩu nĩ ndakĩrĩtwo, niĩ ndarĩ operation kũu, tondũ naigua nĩ twarĩtie njethe mwana na ndekwenda taũni anjĩraga nĩ kũũru biũ, njethe kũu icagi-inĩ nĩkuo andũ matorũraga mũno. So niĩ ndathire na kũu gĩcagi-inĩ, na tondũ niĩ ndarĩ operation ya gwetha nda, ndagĩa nda njoke na Naivasha. Rĩu niĩ twĩ kũu kũrĩma nĩguo twamenyanire na mũthuri ũmwe, nĩ aikangĩtie tũmatukũ, we ndarĩ mwanake, no nĩ akinyĩte rika rĩa kũhikania, no ndahikanĩtie. Niĩ ndagĩthire tũkĩmenyana, o twatũraga tũtwaranaga tũgĩthiĩ mũtitũ rĩu kũrĩma. Kũu nokuo ndarũndirwo mũtitũ ũcio rĩa kerĩ. Rĩu rĩ, niĩ kũu nokuo twagĩthiaga, tondũ rĩu taũni, in fact gĩcagi-inĩ gũtirĩ maendeleo, na ndũrenda rĩu nona rĩu kũu ũyũ aikaraga rĩ, kwarĩ gwa tatawe. Rĩu koguo aikaraga kũu thĩiniĩ nyũmba yani compound ya family. Rĩu nona ndingĩathire nyonwo kũu. Ena nyũmba, ũnyite haha, ndũngĩthi kwao nja-inĩ kwao. Exactly. Icagi-inĩ ndũra gwakagwo Caimo. Ona irĩtu ona kwĩhitha no anga mũndũ agereire mũgũnda na kĩanda nĩgetha umĩrĩre gwaka nda. Rĩu rĩ, mũthuri rĩ, rĩu nĩ twakĩonanagire maita maigana ũna Caimo, na twathianga rĩ, na ndakwĩra ũndũ ũrĩa niĩ bani wamakirie. Niĩ mũndũ ũyũ twathi nake niĩ ndikũ-bleed. No mũthuri nĩ ũra-bleed? Na ndakwĩra wega mũno ti kũrwara arwarĩte na ti kũneneha. Na niĩ ngĩgĩa nda o kũu harakati-inĩ cia mũtitũ. Aya, niĩ rĩ, rĩrĩa ndamenyire ndĩ mũritũ rĩ, ndietĩkĩrire gũthi kũrĩma rĩngĩ, tondũ operation yakwa nĩ yarĩkire, tondũ niĩ nĩ nda ndethaga. Rĩrĩa ndamenyire ndĩ mũritũ rĩ, ndamũhũrire thimũ ngĩmwĩra niĩ ndĩ sawa, ndingĩcokana Naivasha. Ngĩrera nda yakwa na ngĩheo kana kairĩtu hau Naivasha taũni, hau thibitarĩ district. Ngĩheo kana ga kairĩtu. Ndaheo kana ga kairĩtu rĩ, thutha mũthuri nake agĩũka rĩu kuma Naroko, ndĩna kana ge kanini, na tũgĩikaranga nake hau, mwana agĩkinyita mĩeri 3 ĩrorete na 5 rĩ, akĩnjĩra koguo ĩ nĩ tũthiĩ, mami nĩareti mwana eyone, nĩ twamũtua. No nĩ ithuĩ tũramenya secret. Ona thaa ici nĩguo aingĩ mekũmenya atĩ ciana icio citiarĩ ciao, na sorry, maũndũ ma thĩ nĩ maritũ. Rĩu nĩguo ndoire mwana na tũkĩinũka kũrĩa kwao, na twainũka rĩ, nĩ makenire mũno, ona makiuga kana gaka nĩ gathaka. Na rĩu nĩguo ndagĩtigirwo kũu nĩ mũthuri, nawe agĩcoka tondũ nĩ acinaga makara Naroko, akĩndiga kũndũ kũu na ngĩnina onani kwa ihinda. Nayo kanda ĩno rĩ, nĩ ndiakwa kũrĩa mũtitũ kwĩ irio biũ. Maita maingĩ nĩkuo andũ mathiaga kũgĩra irio, nyanya, ndũ, na kũu rĩu tondũ makoragwo mũciĩ kwao kwarĩ hakuhĩ na mũtitũ. Rĩu marĩmaga mĩgũnda ĩyo ya mũtitũ-inĩ. Rĩu kũu nĩkuo rĩu nĩ ndoire kana gakwa mũthenya ũmwe ngĩkua. Rĩu ngĩambata na kũu mũtitũ gũtua minji rĩ, ngĩcamania na kanda ĩrĩa, akĩnjĩra nĩ ũrĩa ndaiguire, ndingĩkũrekereria ũmũthĩ. Rĩu anjĩra ũguo rĩ, ndirĩ mũciĩ-irĩ, ona tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, before nwamia mũthuri nake, hĩndĩ ĩyo mwana ena mĩeri 3 nĩ anjĩrire, ĩkagũikarire atĩa, nĩ tondũ nĩ ndaninĩte mwaka rĩ, ndũreke niĩ thiĩ ho. No ndakwĩra ona bado wathi ho nili-bleed. Ngĩona hau hena gathĩna, no ndiagĩtĩkire serious, niĩ ndatĩkire na ngĩambia kwĩyũria, tondũ ciana ndĩragĩo wega na nda ndĩragĩo wega rĩ, no ũyũ wa mũtitũ ndiagĩire thĩna rĩ, no ũyũ na twathi nake nĩ ndĩragĩa thĩna, nĩkĩĩ kĩna thĩna? O ta ũrĩa meciria mathiaga mandandũkĩte wĩ mũnini rĩ, nĩwe niĩ ndiatindanĩrĩire tondũ meciria marĩ o manini. Niĩ kanda ĩno tuoya na hĩndĩ ĩno ndathi gũtua minji rĩ, nĩguo ekũnjĩra rĩu tũgakĩrũndanĩrwo mũtitũ ũrĩkũ. Rĩu tũtiathiaga ithuĩ, tũtiahũthagĩra mbeca, kũu nĩ gĩcagi-inĩ, nĩ mũtitũ-inĩ rĩu kũu. Niĩ ngĩgĩthiĩ, reke ngwĩre Caimo, kwa ihinda rĩ, ndaiguire gĩtũngũrũ gĩkĩnunga, gĩakarangwo ũguo, no nyumire nja. Nĩ ngĩkua kana gakwa kahwaĩ-inĩ kamwe ngĩthi na hau ka dispensary kena hau hakuhĩ hao. Niĩ Caimo kũthimwo, ndakorire ndĩna nda.
ndakorire ndina nda na ngimaka muno ngirigwo mwana tondu ngirigwo ndeno ri kandiragire ri haya kana gaka gakwa kena mieri 5 ndatu-ini 5 hau ri nikambiri kuharagwo hau niho ndambiri go sense kumbe no korwo ni ndeno yagiirwo ndageire mwana ndeno o mweri mwana na mieri 5 ini kana ka maco-ini uragikongithio ni ndoigwa riu ona ndacoka kumenya mwana arorete mieri 7 ati tena na hau uguo ati ndina nda noigwa ndathika dispenser ke hau ndathimwo ni andiarugamirire gicagi kiu ndahurire muthe thimu ngimwa ndina kiria ndenda gucoka na nyumba na ihenya muno na oke twaranirie ondu ndamakire na riria ndamakire ni ndarigirwo Ngai mangwika atia to ni ndagia nda aya ngithie ndakinya nyumba ri to ni nderire mathi he kaundu kanyita kana ihenya reke nyinuke thie njari na muthee he kaundu arenda nake ndakoretwo ndamwira ahoere rutha kwi mamu wao nyambe njoke na mucii riu riria okire twambia kwaria hau ri ngikimwira kiria kindehire ni ndacoka na ihenya uu tondu wa maundu maya na mandari nine hakui mwaka mugima na kuu mucii-ini nyambe ndere mwana tondu na guka hana Naivasha guti undu tureka tondu weri nona riu hena complicated nyingi riu ni ndendaga guikaikara na kuu mucii riu tiga ni ndeno ri ngioka na ihenya riu niguo twaririe ngimwira ni ndina nda kuhana gutarie reke ngwire ndonie muthuri agaruruka uyu muheani wa rutha anjuririe ati ki nda ndengi wa Ciro ngimwira ima ndina nda riu tugugika tena ni giukire haya kumbe ndirakuheire rutha riu no gutanaha akirugama no gutanaha ngimwira riu mari waruta bunjo icio ri itituteithia mwanenda tugwika atia uyu ni ungi ngimwira riu utetikire gutire no njohera rita ri ndigeka uguo ri reke uhoro ucio thire niguo arakarire na agikoma riu mwana uria wa mbere mamutwite mamu wao twamutwite mamu wao riu ri kumani na hau ri no angikihutia ringi tondu arahutia ni akumenya riu nginya uyu mwage ona kandere mo ni anjuririe riu ri after kurakarukwo tha icio ndanjuririe undu arakarukwo ri aiganira ri niguo anjuririe na riu mwana uyu na riu ndeno no yaka no mwene Ciro ngimwira ngimani ndingithikũrũra uguo tondu ciana ici gutura iruaga ni ndaiguaga na atumia makiuga ciana ngietha haria na haria ciana ituraga mbara riu ri nie maigua ngikimwira uria gukiri riu niguo akiganirire na agicoka na kuu na akiambi gwethaga cibarua cia mjengo no riu ni turaikara ta muthuri na mutumia no uhoro wa gukoma tondu nderia ahutia no ikuma ahutia ni go breed so tweranire twambe ngie mwana na niguo twageire ihinda nginya ngigia kana ngigia mwana wa kahi tugitwa ithe riu ni ndahingia mwanake na muiritu niguo twaikara ni ndagia mwana ni ndatwara mucii ni akenererwo na twacoka ningi Naivasha twacoka ri ni kwageire uhoro wa muthuri ambe acoke na kuria agirage makara akirehaga na ni ndigwo Naivasha na twana hindi no raigwa ndina ndeno ri no mnya riu no kuhaso na ni arakarire na wira wake ni mjengo no na gutiri na mbeca yambindire thiage prison ngahura nguo nigetha hote kuona thabuni na kiria kingi kana nguo cia mwana riu ni ndakuaga Ciro ngakuwa na mugongo ngagithii ngahura nguo ngacoka nake agathi cibarua cia mjengo riria twakirutire wira ucio ni ndathire na ngiheo mwana ucio ndaheo kahi kau after that muthuri wakwa ni anjirire reke thie Naroko ngathi getha makara ukendia ngimwira ni sawa na tukiambia kabiashara na tukiambi gwendagia makara na mikebe uguo riu hindi imwe ni tweranire ona oka akoma nani Saimo ngobreed uria utari wona agioka rita ria keri oguo ngimwire ka oguo tawihe ihinda ria mwaka na kuu na tutikuhitania tawihe ihinda na kuu nyone kana horo ni uguthira ni Saimo ndaikara ndi wika ndire handu no ririe guka ngobreed uria utari wona ngimwira u ni utwikire too much mwaka umwe enana ni ndanoga no igwa ngimani ndanoga fiu okay ndani ni tenana tondu hindi cio ni nini ciarorete guthi nathari
ngĩmwĩra niĩ nĩ ndanoga ũhoro wa gũtindaga atĩ twĩ hamwe nĩguo niĩ no nginya menye thĩna ũroima kũ na tondũ ndĩrathiĩ ngahũrwo mbica ngahũrwo district ndirĩ handũ rĩ niĩ nĩ ngwenda kũmenya kĩrĩa kĩrangia hĩndĩ ĩyo nĩ ndashare na cũcũ akũrũ ngĩmoria nĩkĩ kĩngĩtũma no nake ndagĩtarĩ nĩ andũmĩte nginya kwĩ ndagĩtarĩ wa atumia akanjĩra atĩrĩrĩ mũrimũ ũngĩthondekwo wage kwagĩra rĩ mũndũ athiaga kĩmũciĩ ũkamenya thĩna kũrĩa umĩte ndageria kũrora mũciĩ thĩna ũngĩkorwo umĩte kũ gũtirĩ niĩ nĩ ndaugire nĩ ngũthiĩ nginya mũciĩ njũrie cũcũ atĩrĩrĩ ndĩmũhe rũgano rũrũ ũrĩa guothe A to Z tondũ ndaiguĩte ngoro yakwa inamĩte nĩ gũtũraga na mũthuri ũyũ ngarigwo nĩkĩ kĩratũrĩa rĩrĩa ndathire ngĩcia mũciĩ ũhoro ũcio rĩ kumbe nakuo mũciĩ nĩ kwamenyekanĩte tene he kaũndũ gathiaga na mbere na itanera cũcũ nĩ ndambĩte gwetha mũtumia ũngĩ warĩ mũratawe mũno wa mami mũno ngĩmũhe karũgano gaka akĩnjĩra reke ngwĩre ũngĩmenya ũrĩa kũrĩ we ndũngĩaria ũguo ũraria rĩu nĩho ahutĩria njĩra ihĩ he hĩndĩ harĩ irua na ha rũgongo na nĩ etĩtwo aruge mami nake mũthuri ũyũ wakwa nĩ etĩtwo atirane hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mũtumia gũgĩtuĩka nĩ manyitwo mahuti-inĩ handũ kahũa-inĩ niĩ amba ahutĩrio ũguo ndainũka mũciĩ hana gĩcinga tondũ nĩ ndamenya kuru atĩrĩrĩ haha he gathĩna karĩho ndathi ndoria ngĩhe cũcũ nake rũgano rũrũ ngĩmwĩra ciana ũrĩa ngĩte na karũgano karĩa ngereire rĩu nĩ ndathi na ndaumbũra nĩ kũrakara nginya ndambĩrĩirie A to Z ngĩra cũcũ kũhana gũtariĩ ciana ona nĩ gwetha kĩ ngĩmwĩra nĩ kũrakara na akĩnjĩra na nĩkĩo wonire niĩ ngĩrega gũkundio soda hĩndĩ yaku mokĩte haha kuga atĩ nĩyo me nawe nĩ wonire ngĩrega kũnyua soda ugaga nĩkĩ gĩatũmire tondũ no ndamenyire haha no hekũgĩa thĩna niĩ nĩ ndonete hau atirĩ kĩhiko na ndũraga njĩraga mamu wanyu akũneanire kũu nĩkĩ tondũ nĩwe wakũneanire rĩu nĩ cũcũ ũranegena nĩwe wakũneanire kũndũ kũu na niĩ nĩ ndaregete ũhoro wa kĩhiko kĩu rĩu rora ũrĩa wĩreheire mathĩna rĩu ciana nĩcio icio rĩu rora maũndũ ũrĩa mwathũkia ngĩmwĩra ona ndikwenda rĩngĩ kĩhiko kĩu ona nĩ ngũbanga mũthenya tũke cira ũcio haha either mathĩnje kana ũrĩa gũgwĩkwo niĩ nyume mũciĩ ũrĩkũ ndikwenda rĩu nĩ wa confirmĩrwo atĩ mamu rĩu nĩ nda confirmĩrwo nginya gĩcagi-inĩ nĩ mũtumia ndarakara biũ na nĩ ndoka haha mũciĩ gwatuĩka kĩhiko kĩu ona gĩtiendagwo na cũcũ ndanyuire soda ĩyo rĩu arakara rĩ niĩ ngĩra cũcũ ĩka ũguo tũtikwaria mĩario mĩingĩ ona tũtikwĩra mũndũ ndeto ici reke njĩke ũguo reke njoke na Naivasha tũbange mũthenya no nĩ ngũtiga ndera mama ũrĩa kũhana njĩre tata nĩgetha tũmenye mũthenya tũgũcemania gũkũ niĩ nyume mũciĩ ũrĩkũ tondũ ona njĩra thiaga kũhutĩri mami ndeto ici na thimũ akanjĩra ndoĩ mũthuri ũngĩ one angĩgakua oĩ ũcio nĩ ndeto irĩkũ wahutagĩra mamu wanyu kũmwĩra nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩrambreed ndakĩmwĩraga niĩ ndĩikaraga itamwĩrĩte ndĩragerera no ndiamwĩraga ũhoro wa ciana aca no kuma ndamwĩraga ũrĩa ndwarĩte ndĩ thibitarĩ nĩ ndĩrahũthĩra mbia nĩ ndĩrahũra mbica rĩngĩ ngamwĩra nyongerera mbia cia ndawa iria ndandĩkĩrwo maũndũ ta macio tondũ nĩ ndakĩgeretie nginya ndawa mĩthemba mĩingĩ gũkarema rĩu nake akandutagĩra bunjo cia kũnjĩra ca niĩ ngamwĩra niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tondũ niĩ ndageria gũthondekwo ndirahona na nĩ anjĩra ndamwĩra nĩ nguma kwa mũthuri rĩ njikare ndĩ wika rĩ akanjũria nĩkĩ nyonete Naivasha ngamwĩra niĩ gũtirĩ kĩndũ nyonete no hena thĩna niĩ hatirĩ bata wa njikare kĩhiko-inĩ itarakena no mathĩna matheri nĩ kũhacũ na nĩ gũkũ nĩguo ndĩrambreed aca niĩ ndingĩhota rĩu rĩrĩa twabangire mũthenya wa cira rĩ ĩni na cũcũ haha ngĩmwĩra niĩ ndacoka Naivasha na mũthenya mũna niĩ nĩ ngoka mũthuri nĩ ũkũmwĩra rĩu mũthenya ũcio twabanga na cũcũ ngĩmwĩra wĩrĩ ya mama mũthenya mũna ona tata nĩ ngũmera nĩ tũcemanie handũ haha no nginya tũcire tondũ rĩu gũkũ gũtirathiĩ wega tondũ niĩ nĩ niĩ either mũthike nĩ kũbreed kũrĩkũ gũkũ na ningĩ rĩu kĩhiko karĩ kĩ ngũtũra ũguo rĩu nĩguo makiugire nĩ gũgũgĩcemanio rĩu nĩ ndathire nginya Naivasha ngĩhũrĩra mami ngĩmwĩra reke ngwĩre kwĩna cira mũthenya mũna na getha marare moĩ kwĩna cira tondũ niĩ kĩhiko kĩu ndigũkĩenda akĩnjũria nĩkĩ gĩatũma kaĩ ũinũkire werwo atĩa ngĩmwĩra niĩ njinũkire ndauga ũrĩa kũrĩ na koguo nĩ ngũbatara andũ maikare thĩ tondũ ndigũtũrĩra ruo
na ici ndĩ mũndũ wĩna meciria make na ndĩ mũndũ mũgima na bati gwĩtuĩra matua makwa kĩhiko kĩu ndigũkĩenda na gĩgũtiganĩrwo atĩa tũcire haya nĩguo mũthuri erirwo kwĩna cira akinyĩirio mbere na thimũ ĩyo ndimenyaga kana imĩte kwĩ mami kana imĩte kũrĩa nĩ ndoire thimũ yakwa ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra niĩ nĩ tondũ nĩ nogete ndĩrenda tũthi mũciĩ gũthererio ndeto ici tondũ rĩu naigua rĩu niĩ ngĩmwĩra ĩhĩ hena harĩa hatarathi wega na mwĩtĩkie rĩ he handũ hatarathi wega we wĩke ũguo ĩ ũkaicira nĩgetha mũmenye thĩna wĩkũ tondũ rĩu tũngĩgĩtuĩka gũikara ũũ rĩ nĩ gũkũgĩa gathĩna either mũthike mũgĩtigwo na ciana ici tondũ rĩu mũndũ angĩkiura mĩaka yothe rĩ he maica enamo hĩndĩ ĩyo hĩnjĩte reke ngwĩre Saimo hĩnjĩte ũngĩanyonio ona thaa ici andũ tũcemanagia nao makarigwo nĩ niĩ at least nĩ ndagĩagĩire kamwĩrĩ rĩu rĩ rĩu nĩguo twagĩbangire mũthenya reke ngũtheki Saimo mũthenya ũrĩa twaugire tũracemania mũciĩ twekorire nĩ ni na cũcũ na tata na mama hau na athuri erĩ ũguo nĩguo twacemanirie kwarĩ kĩhuthimo gĩa kũgetha mbembe gwa cũcũ rĩu ĩni no niĩ nĩ ndamerĩte wega mũno ona muoka tondũ ndĩ mwana niĩ ndigũikara mbere yanyu niĩ nĩ niĩ ngereire ruo no niĩ ndigũikara mbere wanyu ngwĩka ũguo ĩ ũyũ nĩ mami ũyũ nĩ mũthuri wakwa nĩoke niĩ itarĩ ho niĩ ngũikara kando nao macire me wika no niĩ ngũikara kando na my brother kando hĩndĩ my brother mũgũnda akĩgetha nake mami na mũthuri wakwa rĩ kumbe maikarĩte kwa mami nyũmba rĩu ndiakwĩra kuma gwa cũcũ mire Naivasha tene mũno ndakinyĩte thaa 2 na twaikara thĩ na tweterera kũgĩe na gĩikaro no niĩ nĩ nderĩte cũcũ moka inyuothe haha rĩ niĩ nĩ ngwehera mũcire ta aciari niĩ njehere okorwo he kĩhonia okorwo he thĩna wothe haha wagĩire rĩ mũmenye kĩhonia tondũ nĩ inyuĩ kĩ aciari niĩ na ngĩeterera andũ nĩ gũgũkwo ngĩhũrĩra my brother ngĩmũria tondũ mami hĩndĩ ĩyo ndanjoyagĩra thimũ amenya nĩ njikũrũkire cira ngĩra my brother ng'ania mami kũu gũkũ nyũmba ng'ania nĩ ũmuonete ona me gũkũ nyũmba marĩ erĩ rĩu mũthuri wakwa na mami me nyũmba imagine na twĩcira kĩanda gwa cũcũ na nĩ thaa 8 na no ndĩcoka Naivasha ndigire ciana na matigũka thimũ ĩrĩa tuoire tũkĩhũra hau tũikarĩte ithuothe ekĩrwo nginya loud speaker akĩũrio ng'ania mwana ũyũ ũramwendera tene ũhoro na arauga we ndarenda kĩhiko kĩu na tondũ nĩ warega gũka na we nĩ we nyina rĩ ũkwenda twĩke atĩa kiugo kĩrĩa kĩarutirwo nĩ mami augire atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na thĩna nake nĩ athikũrie nĩ athikũrie kwenda okorwo nĩguo atũitua rĩ niĩ ndingĩũka hau gũcira mbere ya mwana ngĩmwĩra hatirĩ thĩna akĩrwo hatirĩ na thĩna ngĩra mama renga thimũ ĩyo niĩ ngĩoya thimũ yakwa ngĩhũrĩra mũthuri ngĩmũria ũkwendate nĩgetha ndũkanabuate mũtiarega gũka haha cira-inĩ ũyũ ndietana gũtikanagĩe mũndũ ũkũnyuma thutha tondũ nĩ mwarega gũka na nĩ menyete ma gũtirĩ kĩndũ kĩa ndura ta kĩu niĩ ngĩambia kũrĩra ngĩũragia mami rĩu marĩ kwaria marĩ kĩrĩa kĩratũma ũnjĩke na ndĩ mũnini nĩkĩ handũ ũkĩũnyitĩrĩre na nĩ mwana waku ko tangĩũka tuma ũnyitĩrĩre ũndigithũkani na mũthuri tondũ angĩbuata oke anine kana ciana ciakwa rĩ ũngiuga nĩkĩ warega kũrũgama naniĩ akiuga nĩ tigana nani ũthire kwa famĩlĩ-inĩ ũngĩũkire gwakwa ngĩmwĩra ca niĩ gwaku ndingĩũkire tũcire nawe mami wĩ mami na ndikona mũtumia ũngĩ ndĩmwĩte mami wĩ mami na ndingĩũka mbere yaku tũcire ũbati gũka kũrĩ mamu wanyu tondũ haha na thuri mũcire nao niĩ itarĩ ho korwo nĩ ũrandarĩte ndehe gwaku athuri nĩ kũingĩra marehi itarĩ ho na rĩu nĩ gwakinya haha na tondũ gũkũ nĩkuo mũthuri wa ndutĩte rĩ tũmanĩte nake gũkũ nĩkĩo njũkire kũndũ kũrĩkũ gwa cũcũ tondũ nĩkuo ndereirwo rĩu rĩrĩa anjĩria niĩ thiĩ ona wenda kũhikahika no niĩ ndũkananjiare icio nĩcio ciugo iria ndaumire nacio kũu anjĩria thiĩ ngahike kũrĩa ngwenda hihi meciria-inĩ mao nĩ mũthuri nyonete ngorũre ndigane na mũthuri wakwa rĩu manjĩ nyumagare ndenda kũhika ngahike no rĩu rĩ na nĩ gwakĩmenyeka ũrĩa kũhana rĩ ticio rĩu bunjo iria ciarutagwo tondũ ndeto nĩ ciaumbũkire
Riu ti bunjo tondu ni mamenyire ni twamenyama na niĩ ngĩthiĩ na niĩ ngĩrakara mũno kũndũ ndarĩrire mũno no nĩ ndoririe mama ngĩmũria Ngai mũtumia angĩtuĩka atĩ no arũgame na mũndũ wene na niĩ ta rĩu niĩ mwana wakwa njiarĩte arege kũrũgama nake athi arũgame na mwana mũndũ nginya matarĩ hĩndĩ makagĩa rũrĩra ũguo nĩguo na wega niĩ ndainũkire Naivasha ngĩrĩraga kuma mũciĩ niĩ ndarĩ nginya hakuhĩ gũkuĩra Kambathi ngari yarũgire yani ona ndionaga ũndũ mwega ndari gũgũ Simon nĩ atĩa gwĩka ndaumire kũu na ruo rũingĩ biũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ararũgama na mũthuri ũcio tondũ nĩ kĩenakio niĩ na nĩ mwana wake nĩ tũtakaumanwo hĩno nginya mũndũ agakwĩra ngwĩre Kambathi ngari ĩthiĩte ĩkagũtha nginya ngĩgũthwo mũtwe kũndũ ndaurire thakame ndioka ngĩthiĩ ngĩhoyaga nani ndĩ mũhoi ndathire ngĩhoyaga ngiugaga niĩ ndenda kũrũgama mũtũrĩre wakwa niĩ ndigũkua na ngĩũka ngĩtangathagĩra caitani ũguo niĩ ndigũkua tondũ hĩndĩ ciothe mũciari angĩrakara gũtirĩ ũndũ ũtangĩona Simon no ndokire ngĩhoyaga ũndũ ũcio ndũkani affect ngĩkinya nginya Naivasha niĩ ndĩ sawa na ngĩoya ciana ciakwa ngĩciugĩra no after that Simon nĩ ndarokire gwetha nyũmba ngĩroka gwetha nyũmba na ngĩkombora na niho hau ndambĩrĩirie gũthiĩ mawĩra ma kũhũra macuka Rũnjini taũni na ndĩ hau ndahũra thutha wa wiki ĩmwe nĩ ndaheirwo wĩra nĩ mũthuri ũmwe akinyandĩka hake mbucĩrĩ ngĩthiĩ ngĩambia wĩra wa mabucĩrĩ hau stage ya Kĩnangobu hau Naivasha ona andũ arĩa maranyona nĩ moĩ hau niho ndatũraga ngĩruta wĩra ciana ciakwa igĩthoma natharĩ ngĩtwara class 1 ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa Simon no kuma hĩndĩ ĩyo nginya ciana ciakwa ndaigana gũcioya atĩ ciathi gwa cũwe Simon nginya thaa ici tũrari nawe ndarĩ wa ciana icio akarora mũthenya ona ũmwe he hĩndĩ ndirikanaga ndathĩnĩkire biũ mũndũ ageragĩra panda shuka tondũ hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire nĩ ndoima gwake nacio ũteithio wa ciana icio wakinyire hau ndaigana kũmahe ona 10 anjĩrire okorwo ndirĩ gwake ona ciana icio ndegũteithia na tondũ nĩ Simon ciana ici citiarĩ ciake rĩ na ningĩ ndingĩakinyĩrire mũthuri ũrĩa rĩ waciciarĩte rĩ tondũ nĩ agĩire family yake ona tũngĩgathiĩ cira after that nĩwe nĩ akĩhikanĩtie Simon rĩrĩa ndonire ũrĩa gwaikara niĩ ndiatengerie kwĩ mũthuri ũcio kũmwĩra ciana ciarĩ ciake tondũ already mũciĩ ũcio warĩ na mũtumia na gũkũ rĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ arega gũcirera ngĩkiuga atĩrĩrĩ tondũ tiwe waciciara na ndarĩ na ruo nacio rĩ reke ituĩke ciana ici iti ciakwa ti njiarĩte ciana nĩ ciakwa ngĩng'ang'ana nacio Simon ngaruta mabiacara hapa kure ciana icio cithome na irie na inyue na ndĩcirĩhĩre nyũmba rĩu ngũkwĩra nginya hĩndĩ ĩyo nĩ ambia yani nginya ciana ciakwa itingĩthi nginya gwake until now hĩndĩ ndarikanaga ndathĩnĩkire biũ ngĩoya ciana icio ngĩmũtwarĩra ona ndarekire cingĩre gwake ona mama nĩ mũira ona ngĩona thaa ici nyamũ ĩyo oire ciana icio agĩtwarĩra mama atwara gwa cũcũ rĩu kũu kwĩ mama rĩu nĩguo ndacokire gũcioya moko-inĩ ma mama akĩrega gũcikara nacio nĩ kuma mũthenya ũcio Simon ndirĩ ndamane mwana ndirĩ ndamane ciana icio niĩ rĩu ngĩtũraga na ciana ciakwa Simon hau ngĩthiĩ na mbere na mabiacara makwa ngathinga ũrĩa niĩ ndicagũraga wĩra Simon wega wakwa nĩ tondũ ndarorire ngĩona ũrĩa gwaikara Simon nĩ ndambindire honoke ngĩethe mũthingi wa tondũ already niĩ ndarĩ mũhonoku na ndarĩ kanitha-inĩ na ndabundithĩtio nĩ guka kanitha na ngaikara thĩinĩ wa kĩhonoko rĩrĩa ndonire gwaikara niĩ ndiathire njohi-inĩ Simon na ndiathire kũrũra ndarũgamire na twana tũu twakwa ngĩthiĩ ngĩhonoka na ngĩikara kanitha-inĩ ona pastor itũ nĩyo yanyone harĩa arĩ matũra manyitĩrĩire kũhunjĩria nginya kũndũ niĩ ndakinyĩte level nginya niĩ mwenyewe thĩinĩ wakwa nĩ ndahunjagia nĩ ndathiaga ũcirika na ngahunjĩria andũ ũhoro ũcio warĩ thĩinĩ wakwa na ndirĩ ndatiga Ngai Simon ona situation cia ngora no thutha ũcio Simon rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ndarũgama na ciana ciakwa thutha wa kũhacũ biũ ngathiĩ hapa kure wĩra bush nĩ ndoima nĩ ndenderea na gũtinia meroni hĩndĩ ĩno kwaumĩra wĩra wa meroni na mabaketi ngathiĩ ngendia meroni kwagĩa heho ngamenya ngwendia cai ũguo ndatindĩkana na mũtũrĩre Simon nginya handũ ndakinya ndakorana taũni nĩguo ndĩ kanitha-inĩ rĩu ndakorana na mũndũ ũrateithia ciana cia ndigwa
ngikora mundu rateithia ciana cia ndigwa street-inĩ kũmahe irio ngikora mahete mĩcere na atumia aingĩ we hau ngikora ũrĩa aramahe mĩcere hau na irio hiu na akĩnjĩra melon icio nĩ ndoo cigana nĩ 2 nĩ mbia cigana akandĩha ndathi ndakora handũ mena tuge rĩu marĩ ta 5 ũkonania ni support ngĩona mũndũ andũ wega mũno kũu taũni nĩ ndarutire ira melon biũ na hĩndĩ ndacemania na mũndũ ũrateithia andũ aya rĩ Simon nĩ twagĩire na kũgĩa mĩario rĩngĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ tuge mũndũ ũcio niĩ kũringana na ũrĩa andutire introduction yake rĩ thutha wa kũmenyana na ngakoraga akĩruta wĩra ũcio rĩ anjĩrire arĩ pastor pastor ũcio nĩ aitĩrĩirio nginya maguta na nĩ atungataga rungu rwa mapasta maingĩ na rĩu nĩ ndakorire akĩruta wĩra ũcio wa kũhe cũcũ akũrũ nguo irio no na rĩu nginya prison rĩngĩ nĩ agũthiĩ ahe afungwo niĩ Simon nĩ ndoire ũndũ ũcio na ũritũ na niĩ mwenyewe nginya niĩ mwenyewe ngĩambia kũingĩrĩra wĩra ũcio atua gũthi handũ na niĩ ngamũbuata niĩ ona rita rĩa mbere ndoire nguo iria ciothe tũtekĩraga ngĩthi ngĩhe ciana icio ngĩcoka kũririkana ruo rũrĩa ndageragĩra street ona niĩ ndagĩire na ũritũ mũno thĩinĩ wakwa ngiuga ona niĩ harĩa ndoimire ndakomaga o tao na ngamenya ruo rũrĩa maragerera so ona mũthĩ niĩ ndahĩtũka mwana street ona nĩ ũkuona ndakuo ũmwe ndathi ndamwenjithia ndamũhe irio ũguo Simon tondũ ruo rũrĩa rũko street rũtirĩ itherũ ona korwo ndĩ ũhoti ona no kũiga gwakwa 3 kana 5 nĩ ruo rũrĩa ndagereire rĩu Simon ndakora mũndũ ũcio agĩteithio na arĩ pastor rungu rwa mapasta mangĩ nake tũkĩambagĩrĩria gũshare ũhoro wa mũtũrĩre mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ we nĩ anyonete ũrĩa ndĩ mũtumia mwega wĩkinyĩte na ũraruta biacara ciake nĩgetha gwake kũrĩo na kũnyua akĩnjĩra we ndũhana tarĩa mokagĩra magathiĩ kũnyua njohi na kũrũra ndũ itangĩire mũtũrĩre waku ngĩmwĩra ĩ niĩ ndũraga hoyaga Ngai ahe mũtũrĩre ũrĩ wakwa ahe mũthuri mwega niĩ njikare na family yakwa tondũ niĩ ndingĩenda niĩ nyendaga gũkorwo na mũciĩ ngĩmwa niĩ mũciĩ ndĩwendete ta kĩndũ kĩngĩ na korwo Ngai no ahe ingĩkena mũno na ingĩenda mũthuri mũhonoku rĩu ũguo tũkaragia ũmũthĩ tũkario rũciũ twakinyire handũ Simon akĩhe introduction akĩrĩrĩ we ndarĩ na family na atigĩirwo airĩtu ana na mũtumia nĩ ahikire kũndũ kũngĩ na ciana icio citeithagio nĩ cousin yao ũtagĩaga ciana akiuga nĩ agũka kũmũrerera ciana icio tondũ nĩ atigĩirwo nake agakĩhota gũkĩhang'a nĩ athiaga na marori nĩ ũkũmuona taũni o mabiacara rĩu nĩguo anjĩrire rĩu cousin yake rĩu nĩ twagĩthire nginya mũthenya ũmwe gũgĩkinya na tũgĩthi kuona ciana icio na ngĩthi akĩnyonia family yake nĩyo nake the following week ngĩmuonia gwakwa na ngĩmuonia ciana ciakwa 2 nĩ mũthuri watekire ũhoro ũcio no njĩra nditũ na ngĩikara thĩ na tũkĩaranĩria ũhoro wa kĩhiko na kũndũ anjĩrire rĩu niĩ harĩa twakinyania na ũrĩa ngũthomete niĩ nĩ ndona wĩ madamu mwega biũ na rĩu we ũbatiĩ gũikara mũciĩ kwa mũndũ ngĩmwania ndĩ ready tondũ niĩ nyendete mũthuri mũthuri kĩrĩa niĩ ndendete quality iria ndendaga mũthuri mũtheru mũhonoku ũguo nĩguo ahuanaga rĩu nĩ tĩtĩkĩria tũthiĩ break yo hanini o break nini unaweza niwekea ad kidogo tu tũthiĩ break ndeka cigana ũna tũcokererie na nĩ hagũthiĩ wega ĩtiguo yes thauti ĩ sawa mute naona tu imetekiwa mara ina sasa unaona
considering ni akorwo ina kiria ya mwisho cia sound. Unajua live sound ni kidogo unaona na aria mukore mwi online na aria muratwirorera mutwitikirie twambe tuthondeke sound itu hanini tondu ni yarehe thina no nitugucokereria tutarudi tena mtukubalishe tu tutengeneze sound kidogo kindly. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Iyo makamera hivi ni njega. Wamikira ku? Oh.